Watho wa thirikari kuhetukira ruhonge rwa mitito wa gukuruhania muingi hari uthaitiri wa mitito wahitukirio mwaka-ini wa 2007 na uria aikari aria marigiceirie mutito wa Kieni kaunti-ini ya Kiambu mahimbiirie na njira nene. Ni unyitaniri maugite uteithiririe hanene kugiririria uthukangia wa mutito uyu. Makagira uko mwachina makara magatura miti magatemagaga miti matana mfango no riria community igiririe horo cio ni twanjirie kindu itagwo ku protection kana kugitira mutito tia guthukagio tukingata ndora mathukagia mutito uyu tugicoka kuria guothe gwatemetwo miti ite kuhandwo tukingira ku tukianji kuhanda miti na umuthi thi yothe igikungwira muthi wa guthaitira maria maturigiceirie maretira gukorwo mahandite makiria ma miti milioni 1 kuma mwaka wa 2007 manyitanire na honge itiganite atigarite ta 15 hectares nenda mwitu witu wothe korwo handitwo miti ko no tuge ni tutethanite na thirikari na undu wa gucokia mwitu witu haria wari na kuria kiambiriria kuria utananji guthukagio kamukawa twakite nako ni tugikomborithagia gakorwo gakioperatwo na kanyamu karia kanini gakioneka na community igakiheo a dividend na kuona ni makoragwo mahetwo icunje cia mutito uyu gukorwo makirima o makiuthaitagira maugite undu uyu ngihimbirio kundu kuria kwe mitito thirikari no ihote kuhurana na thina wa ng'aragu guku bururi-ini. Tukirima kuria turimaga ni tuhotaga kuhanda gucokia miti tukahanda ringi tukarima thiini wa miaka ino ugakorwo ukihera hau ugathi mwena ungi naguo miti ugakorwo ukurite tugakorwo ni turahota kuria kuona irio cia kuria na tukona na miti igakura tukahota gukorwo tugiteithia mutito tukona community itu ikiona irio cia kuria na ikahuna tukona andu makiandikwo mawira toni andu ingi muno makorwo makirira na mutu in terms of kuona mawira na ona livelihood kana mikarire ya andu yakone cenjetie muno. Ona kuhana oroguo ni matariirie mathina na morito maria matunganaga namo ari hamwe na kwagagio ni nyamu cia githaka na wagi wa kigina na uguo kuria thirikari kuingirira na kumateithiriria. Kwa ntwa kuri irio ni ndu wa barabara cia gutonya kuga kwa irio nyingi ni irora ni ndu wa barabara ti thondeke uria kwa kiagirire so those are challenges. Ningio ko ni program ngeturuge ntunda wikagirire conservation na turafatara miti mingi muno rigi financing yako no still no challenge kuringana na ikaria ya mubango uyu ungiyukio kundu kuria kuri na mitito ni uguteithiriria hanene hari kuhurana na ng'aragu guku bururi-ini kugitira maria maturigiceirie orondo mwe na guteithiriria thirikari gukinyaniria kioneki kiayo gia gukinyia gicunje kia 10% kia mitito guku bururi-ini. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku.